Thutha wa arĩmi a kahũa kwandĩkithia marĩhi ma thĩ ma magetha mao kũngĩ manyihĩte na nuthu ũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũramata rũhonge rwarie rwa ũrĩmi augĩte atĩ mĩtaratara ya kũnina gĩtangĩko gĩkĩ nĩ ĩragathĩkwo. The coffee subsector was very thriving in the 70s and 80s, but has gone down due to intervention by middlemen who have come in between the coffee producer and the consumer. Magĩkĩra ũira igongona rĩa ngirimiti cia ũnyitanĩri honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na ũrĩmi, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na mũrunawe wa Colombia Francia Elena Mina, atongoria aya maugĩte atĩ ũnyitanĩri wa mabũrũri maya ũgũkorwo ũrĩ mũthingi wa mwanya wa gũkũria ũrĩmi wa kahũa. We have significant opportunities for joint strategies to advance both Colombian and Kenyan coffee production, value addition, and market access. Both countries are renowned for their coffee production, and it is possible for investments in creating hybrid blends and packaging to be done in Kenyan export processing zones to take advantage of Kenya's preferential market access in several large coffee markets. Bũrũri wa Colombia nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa matacũkĩtie makinya ma gũkũrĩkana ũrĩmi-inĩ wa kahũa, na ũgĩkĩra ngirimiti ĩno ũtambũrũkĩirie Kenya mweke wa gũtwara gĩcunjĩ kĩa arĩmi gũtaũkwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo gũtũgĩria ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ ũcio. Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ ona arĩmi magĩtaũkagĩrwo nĩ njĩra cia kwagĩrithia na kũingĩhia magetha mao, ikinya rĩrĩa rĩgateithia bũrũri na njĩra nene nĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ kahũa gathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gakendio na nja ke mbagiti-inĩ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩrenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩra na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Affirms Kenya's commitment to working closely with the government of the Republic of Colombia in deepening our relations for mutual benefit of our people. Let us continue building our countries and nations together and working as brothers and sisters until freedom, peace and dignity become the norm. Marĩhi ma kahũa magĩcehũrwo na nuthu mwaka ũyũ, arĩmi a kahũa marehoka atĩ mĩtaratara na ngirimiti iria thirikari ĩrekĩranĩra nĩ ĩgũtacũkia ikinya rĩa mwanya harĩ kũmacokeria thogora harĩa ũrarĩ makĩria mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.